Mirurungano iri yabangirwo ni ngwataniro ya Azimio ikoretwo ikiguciriria mawoni ngurani kuma kuri andu kana ikundi ngurani, amwe makiregana nayo na aria angi makimenyita mbaru. Kaunti-ini ya Nyandarua, athuri a kiama kia magitongorio ni Muthamaki Dominic Ng'era ni morotereirie njira mirurungano eno makiuga ndirateithia otiga guthukia bururi. Tukahoya andu aitu bara ti ucuru na ria kwina ngui gutikoragwo kwina uthi wa na mbere. Maandamano ni maguthukia ona kunyarira indo citu, ona kwagithia anake aitu thayu, anake manyua maheagwo ringi bangi na indo iria itari njega niguo mathie mageke maundu matari mega. Athuri aya ni moritie mbeu njithi kwaga kuingirania na mihang'o ya guthagathagia thayu wa muingi, kuona bara yaumira nio makoragwo muhari-ini wa mbere kugurara na guthukirio muturire. Muikarĩri gĩtĩ wa athuri aya kaunti-ini ya Nyandarua Chege Mogote augite mari thutha wa thirikari yakiarie Badilisha na nimeheanite guteithia atongoria a ngathĩ ciothe. Nitũsapotete gavana witu kiari wa Badilisha to niwe wathurirwo na kiama kirutaga wira na thirikari iria yeho. Twina confidence kana ni twihokete andu tongoria aria mekuo thiini wa wabici. Athuri aya mendekithitie atongoria Azimio na Kenya Kwanza metekere kunanira njung'wa na methe kihonia kia ngurani ciao cia kiuteti na thutha ucio mambike mihang'o ya gukuria bururi uyu mari na urumwe, kuona mirurungano eno yathie na mbere ni gucoka hai gucokia bururi uyu thutha kuraihu. Ihinda-ini o riu athuri aya ni mokereire itu ria igoti ria gwitikiria ihiko cia huro umwe, makiuga uyu ni thahu makurehera bururi. Uhoro wa anake kuhikia aria angi na iritu kuhikia iritu aria angi ni turoria anake aitu na iritu matikae gwitikira uhoro ucio to ni mekunyitwo ni thahu, na thahu uri kumanyita thahu ucio ithuĩ tũrĩ athuri a kĩama guti ũndũ ona ũmwe igongona tũngĩhota kũmarutĩra nĩguo magathira. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.